Negatho studio uranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma mwena wa Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru. Muthenya wa umuthi tugikiaririria uhoro wigie riera ria kiwonjoria kana riera ria biashara mwaka-ini uyu turatirihia wa 2024 na itegute mahinda gwenda kwaraniria na ahuri a biashara mwena wa Moro nigetha tukiguiria uhoro ucio gikoretwo mwaka-ini uyu korwo gikuhiriria tu ukorwo gigitwira maritwa maku hihi riera ria kiwonjoria rikoretwo atia mwaka-ini uyu turathie kuinikiriria. Ndugithie gukama ng'ombe utegutwiriire. Thirikari ino ni okire na policy njuru muno ya maheni. Ithuĩ turutaga mbeca citu tugakomba maroni kana tukendia tucigo twitu twa mugunda mundu athie aige biashara. No toiga biashara kindu kiria tuonaga ni andu agwitia magoti magoka makahakura magetia ici mbeca magoti mahana. Mundu ucio agatigwo omite hau akirikia kuria magoti mwene nyumba agoka ni arenda rent we nawe ni urenda kuria ukona mundu ucio ni ona handu ha gutinda nyumba-ini ene tukahitania na mwene akahinga agathie ongo ni ekwandikite mundu umwe kaneri akamera okaihu na kwao na njira nguine atiriri ino ni ngari ya kwamire gatagati ka barabara ndiri kundu irathie na ni kuru muno kwanja mwaka uyu wa 2024 ni wakorwo wi moru muno especially no wa finance bill icio cia 2023 24 mauga ni makaja maracoka mararehia maundu macio twaregire na murango wa thutha na njira nguine kuga biashara ni koretwo injoru muno twihokete o Ngai hihi tuga no ukorwo mwaka uroka ni ugukorwo gwikwegega. Negatho ucio ni woni wa muikari wa Moro hingi kiaraniria nonge korwo gigikuhiriria tu korwo gitwira ni maundu mariku mamurituheire muno mwaka uyu uhoro-ini wigie uhuri wa biashara rora tu haria no geithie muthikiriria mwiroreri. Hari twajitagwo Samuel Macharia na ndi muikari wa Moro. Biashara ni ithukite muno totariu ngiora andu a biashara ara makao mandikite andu ni mabutitwo wira muno tondu gutie na biashara riu andu acio ri nio tutegemeaga guka gutugurira na andu ni abute wira. Secondly tariu no ngitua kurora indo iria turagura cina goro muno totariu ngiura indo cia ngirita 60 VAT ni ta kwi 10,000 uguo ni kuona indo cirathi ciongereirwo cikai turagura wa kilo 50 kiria ngiri 5,500 riu wi ngiri akwi 7 riu ana wira uriku turakiruta na andu matire na mbia na gutire undu mareka tondu ona ndarari gwatiriri thirikari ino ri irathi gwetha mawira na nja na guku andu ni kubutwo marabu okorwo ni makambuni ri ni guthira marathira andu ni kubutwo marabutwo wira andu acio ni turitegemea acio marandikwo na nja uguo tu. Negatho ucio ni uge wa aikari a mwena wa Moro na ni magikorwo na magigicakaya thogora wa iguru muno wa uhuri wa biashara guku bururi-ini muno makigiritithania na magoti maria mongereirwo. Ndire no ndungi nguongerera gucokia mwaro kuri New Studio kuma guku Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.